Kuma matũra-inĩ ma Nyashafa Kabati na Wĩteithie nĩ marĩkĩtie kana nĩ mekĩrĩte borithi hinya igera-inĩ rĩao rĩa kuoya mwĩrĩ wa mũtumia ũrĩa ũrokire gũtharĩkĩrwo na kũragwo nĩ hiti mũingĩ worotete thirikari nĩ kwaga kũmahe ũgitĩri na kũremwo kũrutĩra kana kũrutũrũra hiti icio kuma ithaka-inĩ na kware iria irigicĩirie mĩciĩ yao. Mwandĩki witũ kuma kaunti ya Kiambu Ndũng'ũ arĩ itũra-inĩ rĩu rĩa Juja, reke tũnyitanĩre nake akĩaranĩria na mũingĩ ũcio. Matthew, angĩkorwo nĩ ũranjigua mwanya na tauguo wakorwo ũgĩtarĩria nĩ matũrĩ gũkũ itũra-inĩ rĩa Nyashafa, gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, na gũkũ aikari marokire kumũrũrũka kumana na marakara ma mũtumia ũmwe ũrĩa ũrerĩkana nĩ wa ũkũrũ wa gatagatĩ ka mĩaka 40 nginyagia 45 ũkorwo oragĩtwo nĩ hiti ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Kũratuĩka mũtumia ũcio ekumaga itũra-inĩ rĩa Kabati na egũthiaga wĩra itũra-inĩ rĩa Ndarugũ ũrorete na barabara-inĩ nene ya Thika Super Highway. Njĩtĩkĩrie njaranĩrie na aikari matuire nĩkĩ meyoneire rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩkĩ kĩmarakarĩtie, tondũ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ marĩkĩtie kũhinga barabara ya Thika Super Highway na marauga nĩ megũthiĩ na mbere na kũhingĩrĩria mwĩrĩ ũyũ ndũkoywo nĩ borithi nginyagia makaya mao matuĩke ma kũrorwo nĩ thirikari. Njĩtĩkĩrie twaranĩrie nawe ambĩrĩria na rĩtwa rĩaku twĩre nĩkĩ kĩmũrakarĩtie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Okay, hama rĩtwa njĩtagwo Thũngũ wa Mũniũ, nĩ mũikari wa itũra rĩrĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ tũtirĩ na gĩkeno tondũ he mũtumia ũnyitirwo na oragwo nĩ hiti rũcinĩ rwa ũmũthĩ akiumagara gũthiĩ gwethera twana twake. Ũhoro ũcio wakorwo tũrakarĩtie mũno twĩ ta aikari itũra rĩrĩ, tũkoretwo tũkĩgio mũno nĩ hiti. O rĩu wiki itathirĩte igĩrĩ he kana kerĩga kũrĩo itũra rĩrĩ, he kana kangĩ kerĩga kũrĩo kĩahuria, he mũtumia wĩrĩga kũrengwo kũgũrũ mũthara na mwanake wĩrĩga kũrĩo nĩ hiti o mũthara. Tũgakorwo tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, tũrĩ aũ? Kũndũ gũkũ nĩkuo tũikaraga, tũtigũthama, rĩu borithi nĩ igũkĩte kuoya mwĩrĩ haha. Tũgakĩrigwo atĩrĩ wĩra wao rĩkoragwo twakĩrĩo gũka gwĩtũrogota tũgũthiĩ nako. Andũ aya othe percentage nene ona maciarĩirwo gũkũ. Rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ, nĩkuo tũgũkĩehera gũkũ ĩka tũgũkĩrora nako. Thengio njĩtĩkĩria njaranĩrie na mũikari ũngĩ ũroneka arĩ o mũrarake makĩria nĩ tondũ wa gĩko kĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Aũtarĩrie mũkĩrire rũcinĩ rwa tene kũrũrũngana kumana na mũtumia ũmwe kũrĩo nĩ hiti. Ũyũ nĩ mũtumia, nĩ mũndũ wa kerĩ kũrĩo ihinda-inĩ rĩa wiki igĩrĩ. Mũreciria kĩhonia gĩa thĩna ũyũ nĩ kĩĩ? Tũreciria kĩhonia gĩa thĩna ũyũ tondũ nĩ tũrĩrĩirwo andũ makĩria ma 10 kana ona makĩria ma 10. Tũreciria rĩu no twĩtie thirikari nene tondũ thirikari ya Kiambu nĩ remetwo, thirikari nene yũke ĩtwehererie hiti gũkũ. Tũrĩrĩirwo andũ makĩria ma 10, andũ makĩria ma 20, amwe me thibitarĩ ona mũthĩ ũyũ. Ngiuma nĩ kwarĩirwo mũndũ. Rĩu ningĩ mũtumia njĩra ĩno nĩyo tũthiaga wĩra nayo. Nĩ tũrarigwo tũgwĩka atĩa? Ciana citũ igeraga thukuru, igeraga haha. Niĩ ndĩramũrigĩrĩria wakwa mĩaka ĩyo ĩna ngeraga haha. Na nĩ tondũ nĩ twareherwo hiti ingĩ irarĩ andũ makĩria rĩ. Na hiti icio rĩ, gũkũ gũrakoragwo na hiti njirũ. Rĩu tũrona hiti njerũ, hiti irarĩ andũ. Ciroimire kũu hiti njerũ na hiti irateng'eria andũ kinya mũthenya. Kũratuĩka hiti ici ciĩhithaga ithaka-inĩ na kware-inĩ. Mũrona kĩhonia tarĩ gũtheria ithaka ici na gũthika kware? Ũguo nĩguo tũrona atĩrĩrĩ, gũkũ no thirikari yũkire ĩtũthikĩre marima maya. Wona yatũthikĩra marima maya rĩ, tondũ rĩu rĩngĩ gavana witũ no aremwo wa matangi. Thirikari nene ĩtangĩkĩruta indo yũke ĩtũthikĩre marima maya tondũ nĩ tũrakĩnini tũgũgĩthira. Thengio. Ũguo nĩguo gũkĩhana gũkũ itũra-inĩ rĩa Nyashafa. Mũingĩ ũthiĩte na mbere na kũrarakwo kumana na mũtumia ũcio ngũkoretwo ndagũtarĩria gũkorwo rũcinĩ rwa gũkĩa ũmũthĩ arĩtwo nĩ hiti. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na riboti ĩno na kuona mwĩrĩ wake ndũrĩ ũrarĩkia kuoywo, kuona mũingĩ nĩ ũgiririe borithi kũũtwara mocarĩ. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na riboti ĩno nĩgetha tũmenye nditimũrano gatagatĩ ka mũingĩ na borithi ĩgũkinya ha, nĩgetha tũtarĩrie mwĩroreri witũ wa Kameme TV mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra kuma gũkũ itũra-inĩ rĩa Nyashafa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndũng'ũ.
Na nĩ wega mũno makĩria Matthew Ndung'u, ĩyo nĩ riboti tũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra nayo, tũkorwo tũkĩona matacukia marĩa megũkorwo makĩoywo nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu. Rĩu tũgĩthiĩ nginya kaunti ya Nyandarua, arĩmi kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ magunĩkĩte na gĩthomo gĩa kũhũthĩra njĩra itiganĩte cia kũgacĩrithia ũrĩmi wa iria, oro hamwe na kuongerera magetha ma irio mĩgũnda-inĩ yao. Nĩ gĩthomo arĩmi kaunti-inĩ ya Nyandarua akoretwo makiamũkĩra o mwaka gĩthomo kĩu kuma kũrĩ ataaramu matiganĩte. Kambuni ya iria ya Olkalau Dairy ĩkĩnyitanĩra na kambuni ingĩ gũkinyanĩria mũbango ũcio. Arĩmi kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ magĩte na mweke wa gũthomithio njĩra itiganĩte cia kũgacĩrithia ũrĩmi wa iria, o hamwe na ũrĩa mangĩgacĩrithia ũrĩmi wao na mahotage kumagĩria magetha mao na kũmatwara thoko. Hĩndĩ ya gĩthomo gĩkĩ, ataaramu kuma kambuni itiganĩte manyitanĩire na aruna ao kuma kambuni ya mũingĩ ya iria ya Olkalau Dairy nĩguo gũthomithia arĩmi. Ngenda kũmathomithia ũhoro wa macini cia ngirigaca iria itinangagia mahuti, cikahũthia mahuti, ikahũthia mũrĩre wa ng'ombe wa mahuti. Nĩ wega kũmũririkania atĩ mahinda marĩa ng'ombe ĩrahũthĩra calories nyingĩ na gũtanuka kĩbebe kĩu kĩnene, nĩ calories icio imwe cikoragwo ci part ya gũthondeka iria. Gĩthomo gĩkĩ gĩũkĩte o rĩrĩ kambuni ya iria ya Olkalau Dairy yandĩkithĩtio werũ ta kĩama kĩa ngwatanĩro ya Thothaitĩ, atongoria o hamwe na arũgamĩrĩri makiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũteithia kwarĩrĩra kambuni ĩyo wathi mwerũ. Twatiga gũtuĩka limited company, rĩu twĩ cooperative movement. Na gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩratũmire twĩke ũguo nĩguo tũhote kũnyitanĩra na thirikari, kũrutithania nayo wĩra, nĩguo tuone arĩmi aitũ nĩ mahota gũkorwo magĩteithĩka. Kĩndũ kĩa mbere, as a cooperative movement, nĩ tũreciria thirikari nene nĩ gũkorwo ĩgĩtũrora na ĩtũhe cooling plant cia iria iria tũngĩhota gũtwara matũũra-inĩ kũrĩa tũrogotaga iria. Wa kerĩ, nĩ kũrĩ programu ingĩ cia gũteithia arĩmi iria makoragwo makinyitanĩra na cooperative societies. Gavana wa Nyandarua Kĩari Badilisha ũrĩa ũrahumbĩte riri igongona rĩrĩ augĩte kambuni ya Olkalau Dairy gũkorwo yandĩkithĩtie ta kambuni ya mũingĩ gũkoretwo na ihinda iritũ rĩrĩa guoka nĩ kwamũkĩra ũteithio kuma kũrĩ thirikari. Tũgũcoka kwĩ waziri tondũ nĩwe watwĩrire tũtuĩke cooperative nĩgetha tũmenye subsidy ĩrĩa tũngĩheo nĩgetha dairy ĩno ĩke atĩa. Gũkĩrĩ ũguo, Gavana Badilisha orĩtie arĩmi kũmba ngwatanĩro cia Thothaitĩ nĩguo mahote kwamũkĩra ũteithio kuma kũrĩ thirikari. Tũrĩ akenu mũno tondũ nĩ tũĩ no tuone ũteithio kuma gwĩ thirikari, tondũ thirikari ndĩngĩteithia kambuni, no andũ manyitanĩte ta Thothaitĩ, rĩu nĩ tũramenya no tũteithio nĩ thirikari. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Nyambura wa Kĩrumba. Nĩ ngatho Nyambura nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Athii na matereba barabara-inĩ ya kuma Garsen gũthiĩ Lamu macũngĩrĩirio kũrũgamia mĩhang'o yothe ya ũkui thutha wa barabara ĩno kũhingwo nĩ mũiyũro wa maĩ maingĩ marĩa maraumana na mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Maya mokĩte rĩrĩ rũhonge rwa kũramata mabarabara rwa Kenha rwĩnanĩire kwambĩrĩria mĩhang'o ya gwaka werũ barabara na ndaraca iria ithũkangĩtio nĩ mbura ĩno mwena wa gĩcũa-inĩ. Mwandĩki witũ Bataro wa Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno. Mĩhang'o ya ũkui ĩrĩa ĩrũgamĩte biũ barabara-inĩ ya kuma Garsen gũthiĩ Lamu kumana na mũiyũro wa maĩ marĩa mathiĩte na mbere gũthũkangia barabara ĩno na ingĩ nyingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Aikari magatarĩria ihoru rĩao rĩa kũremererwo gũtuma thabarĩ ciao kwa ihinda, ũndũ ũrĩa ũthararĩtie wonjoria na gũkinyanĩrio kwa motungata mabata. Niko na hofu kwa sababu hii yaweza kusababisha ajali na kila tukikaa maji yanazidi kupanda, yaweza kusababisha mafuriko makubwa hapa, watoto wakagonjeka, watu wazima wakagonjeka na magari yakaingia hasara. Sasa mimi nataka serikali tusaidie kivyovyote vile tupate usafiri wa kufika manyumbani kwetu. Tuko na vitu vinaharibika na wazazi wetu sai pia wako na hamu wanataka kutuona sisi. Hapa tumefika hapa maji imejaa, abiria gari haziendi, maskari wamenikataza, lakini maji si mingi sana isipokuwa gari ndogo haiwezi enda, basi inaweza enda.
Sasa hapa tumekwama, tunataka usaidizi. Kuringana na murugamiri munene wa kambuni ya ukui wa bathi ya Empera Kasim Mapojo, ona wonjoria wao wa ukui no hutitio na njira nene kuria thirikari nene na thirikari cia kaunti ciorotetwo ni kwaga guthondeka mitaro mikinyanĩru ya gute mai magiko. Sasa hivi lazima niende huko na huko kuna abiria ankatiwa na lazima waweze kwenda huko. Kwa hiyo mimi kwangu imenipa hasara kubwa sana ambayo siwezi kuikadiria, maana siwezi nitaiziba vipi. Kwa hiyo ombi langu tu ni serikali iweze kuangalia mambo kama haya, tuweze kuona, tuwapangilie mpango. Kazi kubwa, shida kubwa hapa, hii barabara ilijengwa lakini haina drainage, ndio maana unaona shida zote zinapatikana hizi. Hakuna culverts za kupitisha maji. Maya magithiaga na mbere ruhonge rwa kuramata mabarabara rwa Kenha ni rwambĩrĩirie mĩhang'o ya gwaka werũ barabara na ndaraca iria ithũkangĩtio nĩ mbura ĩno makĩria gĩcigo-inĩ gĩa gĩcũa-inĩ. Coast region and northeastern were to be severely affected by the El Nino, and we have experienced that, but our team has always been ready. We have responded in time. We have been able to open up our roads within 24 hours, all the sections that have been affected. We have mostly been affected to the south, that is in Kwale County. Roads from Likoni to Lungalunga. Kuringana na murugamiri munene wa ruhonge rwa Kenha gĩtaro-inĩ gĩkĩ Engineer Peter Maruti, ruhonge rũu nĩ rwambĩrĩirie mũbango wa gwaka werũ na gũthũrima mabarabara mathaa 24 harĩ mũthenya nĩguo kũhũrana na ũgwati na gwĩthemana naguo. At Perani we have had minor damage to the pavement, not to the bridge itself, to the approaches to the bridge. And our contractor is on site repairing the works. Hopefully by the end of this week the section will be fully restored, but traffic movement has not been affected. Kaunti-inĩ ya Kilifi, Maruti nĩatarĩirie waki wa ndaraca ya mita 100 ũrĩa ũrathiĩ na mbere kũrĩa ndaraca ĩno ĩtanyĩtwo kũhũthĩka nĩ mũingĩ gũkinyĩria mũthia wa mweri tũrĩ wa Dithemba, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria hanene kuona ndaraca ĩrĩa ĩhũthĩkaga ya Mbogolo nĩ ĩrarĩkirie gũkuo nĩ maĩ. The works are 95% complete. This Saturday we should be able to cast the last deck, the last concrete deck to that bridge, to the last section. After that we will do curing for about 21 days. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtũrakwo nĩ Bataro wa Mwangi. Na tũgĩthiĩ na mbere, matigari ma nyama cia ndigiri nĩ mahithũkĩtio rũĩ-inĩ rwa Karimeno mwena wa Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu. Aikari mwena ũyũ makĩaga gũtaũkĩrwo wega kũrĩa matigari macio mangĩkorwo maumĩte, kuona mũingĩ wa mwena ũyũ ndũrĩithagia ndigiri, na kũringana na county commander wa mwena ũcio Lawrence Mushangi, mĩtwe makĩria ma 26 hamwe na nyama cia nda cia ndigiri nĩcio ihotete kũrutwo rũĩ-inĩ ciĩkĩrĩtwo makũnia-inĩ, akiuga ũthuthuria wa gwethana na arĩa makoretwo magĩtwarithia mĩhang'o ĩyo nĩ wambĩkĩtwo. Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno makĩria. Gĩcigo gĩa Gatũndũ ya Rũgongo na gĩcigo gĩa Thika West kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo matigari maya ma ndigiri marutĩtwo, mĩhang'o ĩrĩa ĩtwarithĩtio na mbere nĩ aikari, ũnyitanĩri na atongoria a wathani wa matũũra. Gatagatĩ-inĩ ka matigari maya nĩ hamwe na mĩtwe ya ndigiri ĩtanyihĩire 26 hamwe na matigari ma nyama cia nda, na kũringana na cibu wa itũũra rĩa Karibaribi Joyfrey Maina, matigari maya makoretwo magĩteo rũĩ-inĩ rũrũ marĩ thĩinĩ wa makũnia. Thaa ici nĩ ũndũ wa El Nino rũĩ rũrũ nĩ rũriku, koguo tũhotire kũruta kĩrĩa tũkũhota egwe nginya kũgirĩrĩria maica ma andũ arĩa maraingĩra rũĩ. Nĩ ũgwati mũru mũno indo ta ici gũikio rũĩ, na nĩkĩo ũrona kũrakorwo na mĩrimũ mĩingĩ ĩtaramenyekana. Atarĩirie kũrĩ na ũhotekeku wa matigari maya gũkorwo makĩrutwo kũndũ kũraya na gũcoka gũteo mwena ũyũ, kuona namba nene ya aikari gĩcigo-inĩ gĩkĩ matirĩithagia ndigiri. Na ndoka rũnyua nĩ nyonie magũrũ ma mũtoka maikũrũkĩte kwa twende tũhũragĩra mahiga, na ndaikũrũka ndona kũrĩa ngari ĩyo kwĩgarũrĩire nĩ kuma mĩtwe ya bunda gũikĩtio rũĩ ĩna makũnia, mĩtwe na magũrũ na nyama cia nda. Mũrutĩre ũrĩa irutĩtwo mĩtwe ĩno ũguo na nginya njũa ciacio ciĩ handũ cirendio, tondũ marathenga nginya makarenga nginya maniũrũ na kũrutĩrĩra ritho wega. Nĩ ndeto ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ county commander wa gĩcigo gĩa Thika West Lawrence Mushangi, ũrĩa wĩranĩire atĩ ũthuthuria wa gwethana na arĩa makoretwo magĩtabania ciĩko ici nĩ wambĩrĩirio. Na omba wananchi watupe habari kama kunaye mtu yoyote mwenye anatumika kuja kutupa hiyo vichwa area yetu.
ndio wananchi wawe na nafasi ya kukula nyama ile imethibitishwa na serikali. Mwena-inĩ wao aikari meranĩire kũrutithania wĩra na atongoria a wathani wa matũra nĩguo gũteithĩrĩria kũhukia ciĩko ta ici cia ũnyamarania na wagarari wa watho. Ithuĩ ta thirikari nĩtũkwenda gũ step up ona community ko work together kũrora nĩ ndũ rũĩ rwitũ rũrahũthĩrwo atĩa na tũngĩrũkinga atĩa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na rĩu mũcemanio wa kũrugũria thathaitĩ ya Kasarani nĩ ũraharaganirio mũthenya wa ira nĩ maabitha a borithi thutha waguo kwĩrĩkana ũrathaganĩtio mũgarũ na watho. No kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa thathaitĩ ĩno Richard Mũragũri Mwangi, maabitha a borithi marahũthĩka nĩ andũ arĩa matarenda thathaitĩ ĩno na arĩa marauga nĩ kuruhanĩtio na mũgũnda wa Embakasi Ranching. Nĩ morĩtie OCPD wa Rwai Patricia Yegon atige kũhũthĩka nĩ gĩkundi kĩrĩa kĩraregana na thathaitĩ kuona nĩ mararũmĩrĩire mawatho mothe ma thathaitĩ. Tũgĩũkĩrĩra ũmũthĩ twakora thigari citĩtwo kĩharo nĩ gũkorwo atĩ nĩ kwĩna launch tũreka ĩrĩa twerwo tũtingĩhota gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ ona thutha wa kwĩharĩria thutha wa gũtũmĩra mbeca citũ twerwo tũtingĩhota gwĩka mũcemanio ũcio tondũ mũcemanio ũcio marauga nĩ irigo na mũcemanio ũcio o enyewe nginya CS nĩ twamuintervenĩte na nĩaugĩte nĩagũka no nda confirm kana nĩagũka no nĩ twamũtũmĩire marũa gũtirĩ ofici tũtasavĩte marũa ona DCC nĩ tũmũhete marũa. Koguo nĩ tũrahoya honge cia thirikari nĩ itige gũtungatĩra andũ arĩa mena mbeca ona ithuĩ tũtarĩ nĩ tuone andũ a gũtũtungatĩra tondũ sako ĩno ti yakwa ndĩika. Sako ĩno niĩ na thurĩtwo mĩaka 3 koguo thutha wa mĩaka 3 niĩ nĩgũkorwo ngĩehera gũcagũrwo andũ angĩ. Nauliza leo tulikuwa na mkutano ya wamama wa Kongwe. Tumekuta hapa kukuja, tumekuta kiwanja yetu mahali tunakaa, tunakuta askari wanalala hapo. Kweli Ruto unatuma wasikari wakuja kutulalia kwa kiwanja yetu? Na vile tumekuja hapa tumefukuzwa kama umbwa, tunauliza ati tunasebu kwa nini na wewe unasema wamama wasebu ndio wasaidie. Sasa usaidizi yako ni hiyo? Ama unakaa kwa kiti tu kutusumbua kila wakati? Hakuna mahali tutakaa na imani. Juzi tumeona watu wakishikwa askari wakishikwa na polisi wanachukua mauongo. Kwa hivyo mnataka tuongane ndio tujue tunaweza kukutana ama tutafanya nini wajamii? Na maabitha a borithi nĩ mahithũkĩtie indo cia wĩici cia kambuni ya ũtambia wa thitima ya KPLC iria nĩ cia mamirioni ma mbeca na iraiyĩtwo na kũhithwo nduka-inĩ imwe cia indo iria iraiyĩtwo nĩ hamwe na waya cia copper o ũndũ ũmwe na cuma cia aluminium iria ihũthĩkaga raini-inĩ cia gũtambia thitima na iria irerĩkana gũkorwo iratanyĩte kwenderio endia a cuma ngũrũ. Na kũringana na kamanda wa borithi sub-county-inĩ ya Thika West Lawrence Mushagi, maabitha a borithi marahotire kũhithũkia indo ici thutha wa gũkunyĩrwo nĩ mũingĩ kũrĩa rĩu marĩkĩtie gwĩkia ngono mwĩkũĩrwo ũmwe. Officers kutoka Thika wakishirikiana na officers kutoka DCI Thika waliweza kupata report ati kuna mahali waya zenye zinatumika kusambaza stima pamoja na chuma za ledi zimeweza kuhifadhiwa na suspect. Officers walikimbia mahali pale na wakaweza kupata ni kweli kulikuwa na hizo chuma na hizo waya. Tuliweza kupata suspect moja mwenye alishikwa na tukaweza kupata hizo exhibit tuko nazo, tuko na suspect, tunatayarisha kumpeleka mbele ya mahakama. Hii chuma ilikuwa imehifadhiwa kwa store ya duka yenye inauza plastics, si ati ni yule mtu anauza vitu kama ya scrap metal, ni tofauti. Ndio nasema tukishirikiana na watu wa Kenya Power na watu kutoka Ledwis ndio tutaweza kupata tuna suspect ni bidhaa yenye dhamana ya mamilioni ya pesa, na tunaomba kwa ushirikiano ya Kenya Power, Kenya Ledwis tutaweza kupata the exact amount.
Na tugithii na mbere, Minister wa Ugendi na nyamu cia githaka Dr. Alfred Mutua augite ari na mubango wa gutigirira ni kwagia na mugaruruku sector-ini ino niguo guteithiriria gutura mieke ya mawira kuri arutwo aria marikia kothi cigamaine na ugendi. Mutua aritie o hindi ya igongona ria 21 ria kuhumba thumbi arutwo thukuru-ini wa gwika uthuthuria wa nyamu cia githaka mwena wa Naivasha. Wangui wa Muiruri ena riboti makiria. Iri ta njira ya gutigirira andu aingi na makiria mbeu njithi aria marauma mathukuru-ini ni magia na mieke ya mawira. Minister wa Ugendi na nyamu cia githaka Dr. Alfred Mutua augite kuri na mogaruruku marabatarania ministry-ini ino. Mutua uria uraragia hindi ya igongona ria kuhumba arutwo thumbi thukuru-ini wa gwika uthuthuria wa nyamu cia githaka mwena wa Naivasha augite ni ahothete gutigirira ni kwagia na mogaruruku sekta-ini ya ugendi undu uria uguteithia gutura mieke ya mawira kuri arutwo aria marikia kothi ciegemaine na ugendi. Mimi nataka kusukuma hii tourism na hii wildlife sector in a chap manner. And I can promise you that within the next 1 to 2 years, in Taisukuma, there will be more work than the people we have to work in this sector. That is what I want to do. So that nobody should get a diploma or a degree or certificate na akai nyumbani kwa sababu hii sector haina kazi. Hiyo mimi niachie. Kwa nini? Because of 3 words. Mbele iko sawa. Mwena-ini wake murugamiriri wa thukuru uyu Dr. Patrick Omondi augite athuthuria thukuru uyu nio maratongoria gikundi kia athuthuria age science mihango-ini ya kwarira mitaratara mikinyaniru ya kugitira munyigiri cia Northern White iria iri githaka-ini kia nyamu kia Olpajeta kuona nocio itigarite thi yothe. Omondi ni ongereire kuga ati thukuru uyu ni warire mibango mikinyaniru ya gutigirira ona ciana iria itari na uhoti wa kuona mbeca cia guthoma ni magia na mweke ucio thukuru-ini uyu. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri. So kimurika riboti ingi arutani a thukuru cia JSS kaunti-ini ya Uasin Gishu marutite mukanda wa kugoma mweri wa Januari mwaka ukite agikorwo thirikari ndikuhingia kiraniro kiayo gia kumandika wira toria maiguithanirie. Na arutani aya ni matetete makiuga mushara uria maiguithanirie wa 2020 tiguo makoretwo makirihwo kuona ni unyihitio nginya ciringi 17,000. Arutani aya makiuga kuri na ugwati wa mutaratara wa CBC kuhaguka agikorwo thirikari ndikurora mathina mao kuona nio makoretwo muhari-ini wa mbere gukinyaniria mathomo maya ma CBC. I'm appealing to the government of Kenya, led by His Excellency the President Mr. William Samoei Ruto. Kindly please, we are appealing as the JSS teachers. Let them confirm us to permanent and pensionable term, because that was the agreement between us and our employer, Teacher Service Commission, where we are supposed to serve for 11 months only. The contract is ending this December. Yet the TSC, they advertised some post of senior secondary school. JSS teachers were not allowed to apply in any of those posts. That's why you get someone who graduated even 2021, 2022. Na Minister wa ugima wa mwiri bururi-ini Susan Nakumicha muthenya wa ira niaratabanirie icera ria hinahi thibitari-ini wa gikiro kia level 4 wa Nyambene itanya inene ari kunyabara mirutire ya wira thibitari-ini uyu thutha wa icera riake. Nakumicha niereranire kuhura njeki thibitari uyu na kigina kia muigana wa ciringi 500,000 niguo kwagirithia wadi cia atumia kuherwo ciana na igurirwo mashini cia gutwarithia na mbere mihango itiganite thiini wa thibitari iyo. Na nataka kushukuru wao vile tumekuja tumeona a new female ward. Pongezi kwako sana. Pigeni gavana makofi. Hili nimekuja hapa kwa sababu Rais William Ruto alipromise ya kwamba analeta 500 million shillings
hapa Nyambene. Sasa niambie, enda uangalie wako na nafasi ya kuweka 500 million ama hakuna nafasi. Sasa nimeambiwa na Wachira nafasi iko. Ndio? So mimi narudisha jibu, ndio mwaka ujao ikianza tu hivi tukuje hapa na rais alete hiyo pesa 500 million. Ndio? Tunataka kukushukuru sana waziri kwa sababu tulipoomba pesa ya hii hospitali yetu 500 million, tunataka upelekee asanti yetu kwa rais, mwambie sasa sisi Nyambene Hospital tuko sawa. Makofi. Na tuko katika harakati ya kujenga magorofa hapa. Wapi Wachira? Ile tu Wachira. Wachira. Tunajenga ya temporary ama ya juu? Hapana, tunajenga magorofa. Magorofa? Hii outpatient Your Excellency, Madam CS, hii outpatient block hizi zote zinakaa hivi, hizi zote zitabomolewa, tutapandishwa gorofa kubwa hapa ya outpatient block, alafu pale juu tutabomoa ile ya mwisho, itapandishwa a very ultra modern inpatient block, na hiyo barabara ambayo na hau niho tugukorwo tukihingira mohoro maitu kwa ihinda riri. Riboti ici na ingi guciamukira mohoro-ini maitu maria mekurumirira, koguo thii na mbere gutucagura guku gwa Kameme TV. Mutauri witu na njira ya ciko auma wagaki wa Muthoni. Ritwa riakwa ni Mumbi wa Chege. Tidia ithayo. Kameme TV, muthegi wa ruriri.